Nyanjara cia nyamu cia Amboseli, Tsavo na Laikipia Samburu ni imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri amu kũrerĩkana kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu nyanjara ici itikoretwo ikĩamũkĩra mbura ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩmera yũme na inyuĩro cia maĩ ihũe. Kuringana na riboti irekereirio ni Minister Ogendi Penina Malonza thutha wa uthuthuria wa rũhonge rwa KWS ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe tu nyamu makĩria ma 1,210 nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu na harĩ namba ĩno Gatata nĩcio itongoretie amu 512 nĩcio ikuĩte ikĩrũmĩrĩrwo nĩ Wambũi Mĩcore 430, Njogu nacio nĩ 205, Mbogo 51 o hamwe na Ndwĩga 12. Thĩna ũyũ wa ng'aragu nyanjara-inĩ ũrerĩkana igũrũ rĩa gũcũngĩrĩria ikuũ cia nyamu oho ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo na wongerereku wa mbara gatagatĩ ka nyamu cia gĩthaka na aikari a mĩena ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie nyanjara ici amu nyamu ici rĩrĩa ciaga irio ithaka-inĩ ikoretwo igĩthiĩ gũtharĩkĩra mĩciĩ na mĩgũnda ya aikari. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ na gũtigĩra gũtirĩ nyamu ĩngĩ ĩrakua nĩ ng'aragu, rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria nyamu ici ta kũheana nyeki nyanjara-inĩ iria ihutĩtio na njĩra nene, gũtwarĩra nyamu maĩ na marori ma maĩ, kuongerera namba ya andũ arĩa makoretwo makĩrora nyamu nĩguo gũtigĩra gũtirĩ ĩgũkua rũhonge rwa KWS rũtakũmenya, na oho gwetha mbeca na indo cia gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ wa ng'aragu. Kũrerĩkana mweri wa 9 na wa 10 mwaka ũyũ nĩguo kwandĩkithĩtio namba nene ya ikuũ cia nyamu cia gĩthaka kũrĩa njogu irerĩkana nĩcio ihutĩtio na njĩra nene amu nyanjara ithatũ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ikoragwo na gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa njogu iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kit Muthoni.